Munini wa Odinga Martha Karua muthenya wa gatatu ahundukite na mucii kaunti-ini ya Kirinyaga ni Raila Odinga na Martha Karua kuha aikia a kura makiria ya 380 a kaunti yake na thutha ucio kuha aikia a kura makiria ya 340 a kaunti marigainie ya Embu magathura Raila Odinga. Karua agicemania na atongoria othe a matura kuma kaunti icio cieri na aria mararugama guothe kaunti-ini icio na tigiti wa ciama makiria ya 26 cia Azimio One Kenya Alliance, akimathukira wira wa kuha aikia a kura kuma tuturi tuothe twa kaunti ciao magathura Odinga. Ino Kirinyaga bebe ndi kuratuikaga ati ndungiuga Azimio kana gwete ritwa Raila ndirauga atiriri na riu ni candidates riu ndirera tenyue ni ameaba mundu uthiaga mbere ya andu akaga kuga clearly ati kura cia bari iguru ni cia baba na mama ni urebitiria na ni uratubitiria tunyitirire baba na mama uyu ni mtu wa gwiciarira nigana metiketie mother na baba mama na baba mweri kenda mweri wa kanana marakorwo State House iwothe. Augite ati kuma riria athurirwo atuike munini wa Odinga na akirika kuhurira Odinga ndebe Mount Kenya, andu ni mahimbiirie Odinga na njira nene. No ate turauga utinego na teta uzino ni murona ugaruruku maturani ndamwira mwetikira umuthi tuge Kirinyaga declaration tutikwenda kura citu ciure turenda ciothe icoke gikabuni kiao baba na mama. We shall not disappoint Kenya and we shall not disappoint baba tukiwa na mama hapa karibu. Na sisi hapa Embu ndio number 1 kukuunga muko. Augite ati we na Odinga ni andu mataukirwo wega ni wira uria uri mbere yao wa kururumukia wonjoria wa bururi, guturira andu ethi mawira, kururumukia iganda, guteithia aria matehotete, guteithia atumia aria matari athuri na kuhe ayuthi ngombo cia biacara itari maciaro kinyagia thutha wa miaka 7 githomo gitari marihi gatagati ka mangi. Thikwega na cia mbere ni tugekurukia ngarama ya muturire, ngarama ya maisha kire gikoragwo akibinyiriria andu makiria indo ciothe ni irio ni uboro wa mbere. Koguo turamwira ndeto icu ni tuciui na ni tugutethania ngarama icoke ndui. Origi Karua akiuga ati ari minista wa kihoto na watho na munini wa Odinga bara ya kuhonokia ciringi ya muingi kuma kuri aungumania ndikaregerio. Tutangibinga miberethi iria mbeca citu ciuragira ona twamwirira andu gutikia ndu gigeka atia ni mutaratara mweru wa kambeini uria Karua ahimbeirie wa gutigirira ati ngumo ya Odinga ni atamba kinyagia matura-ini ma kaunti ciothe cia gitaro kia Mount Kenya, mutaratara uria anjiriirie Jumamothi hetuku kaunti-ini cia Murang'a na Nyeri muthenya wa rucio, agitanywo gutwara mutaratara uyu wa kambeini kaunti-ini cia Tharaka Nithi na Meru. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Embu, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.